Kware no iri ritũũra-inĩ rĩa Karura kaunti ya Kiambu ikoretwo ĩrĩ gĩthukumĩro kĩa aingĩ arĩa marokaga haha o gwakĩa kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya. Paul Karuri nĩ ũmwe wa arĩa marutaga wĩra wa wenji wa mahiga kware-inĩ ĩno, no ta mũtugo araroka wĩra-inĩ wake no ũndũ ataregĩrĩire ũrahanĩka na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Paul Karuri ararĩ hamwe na aruna ake angĩ kware-inĩ ĩyo na mathaa ma hwaĩ-inĩ marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya wĩra. Nduthoki ĩrĩa marategete ya gwatura mahiga ĩratuthũka mbere ya ndagĩka iria irategetwo, na hau nĩho Karuri arakoranire na gĩkuũ gĩake, gũkũ acio angĩ erĩ magĩtigwo na nguraro. Tũratirwo mũciĩ tũrerwo atĩ mũndũ ũmwe wa itũũra ritũ nĩona mũtino kware-inĩ ĩno, na twagĩũka tũrakĩmũkora akomete haha aragũthĩtwo ũru na agakua, na borithi nĩ irokire na aroywo na aragĩtwarwo mocarĩ. Ũmwe wao nĩ amũkĩrĩte ũrigitani na akainũka, no ũcio ũngĩ arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa arathiĩ na mbere na kũrigitwo. Mũndũ ũmwe wĩ Kenyatta thaa ici harĩ mahututi no nĩaragĩtangĩkĩrwo, ũcio ũngĩ nake ngwĩciria mũciĩ na nĩathondekirwo na arainũka. Okorwo Kware nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũrwo, kũgĩe na andũ megũtrainwo na maheo okorwo nĩ marũa arĩa andũ megũtrainwo magĩe na ũgĩ wa kũhũthĩra barutia icio, tondũ barutia nĩ cionekana nĩ kĩndũ kĩngĩrehe ũgwati na tũtingĩenda ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Nĩ mũtino ũtigĩte aikari itũũra rĩrĩ na kĩeha na wagagu, kuona Kware ĩno nĩ gĩthukumĩro kĩa aingĩ a aikari aya, makĩria arĩ ethĩ. Wanjiru wa Meta, Inooro TV.